Gwathi kwingi mutongoria wa ODM Raila Odinga ni athire na mbere na mihang'o ya kugeria kuuga gitaru gia gatagati wa bururi mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite, kuria acemanirie na gikundi kia ambunge kuuma gitaru giki aria meraniire kumunyita guoko hari gutuikania gitaru giki gia gatagati wa bururi akimatha kura cia githurano kinene kia mwaka ukite. Na koguo tukite ta atongoria mathuritwo akirima niguo twaranirie ni twarigia na miario mega muno, miario mihoreru, miario itari na kwihura githuri, miario ya kwenyihia muno makiria. Na toguo kuma muthenya wa umuthi ni tuthi na mbere na kwaraniria. Nie ndita mutumia ndina bata wa kumenya ciana citu muno njamba njithi mekurorwo atia, atumia thiini wa thirikari iguka megukorwo mariha. Raila ni aratukenia tondu we mwenyewe augire ndoi kirima uria kiambatagwo ni akwenda kuonio ni aria manambata kirima, aria manatura kirima-ini kiu. Koguo umuthi ni tukenete tondu twakeraniria nake. I also came to try to find from them some information about how to climb the mountain. They've shown me different routes to be followed until we reach the Lenana peak. And we've agreed with them that we are all on this march together. Mucemanio uyu urumiriire kihiri kia micemanio iria Odinga akoretwo agitabania na atongoria undu umwe na muingi kuuma gitaru giki gia gatagati wa bururi hari njira-ini ya kumatha unyiti mbaru kuuma gitaru giki kiria kiri na makiria ma aikia a kura milioni 8. Guku ambunge aya maiguithaniirie kwandandura mucemanio uyu niguo gukuruhania maseneta na atongoria angi aria manyitaga mbaru mihang'o ino. Kirima ni kiambiririe kwambatwo na kirima kiria gitu kia Mount Kenya kiambatagirwo na Rumoro na kiria gikambatirwo kuria gwitagwo na Nyuki. Na kirima nigetha wambate ri no nginya ugie na mundu wa gukuonia kwambata kirima. Ndungitwara kirima kuria andu marathondekete ati no metware kirima na maroka kirima kiu ki miruthi, kirima kiu ki mikuri maingi muno, no ngiaga mundu wa gukunyita guoko, mundu uyu na muthegi akwambatie kirima, ukwambata haria no haruruke kana ugwe kirima kiu thiini. Na koguo nie ningenete muno ni tondu ni atutaririe atwira ati ni ukorwo na mibango miega ya hurito biashara ya atumia na ya njamba njithi ona andu aria mari na mawathe ni areciria andu othe. Koguo muthenya wa umuthi tuoka twaranirie na ni twakena muno ni merire twambiriria muthenya wa umuthi. Makihuthira mucemanio uyu wa ambunge aya nimeraniire kunyita mbaru Odinga hari kumatha utongoria wa bururi uyu mwaka ukite, guku makiranira kumunyita guoko hari mihang'o ya gutuikania gitaru giki na makiria kuuha muingi wa gitaru giki gukamunyita mbaru hari kioneki giake gia gukayukia utongoria wa bururi uyu mwaka ukite. Ni tugukorwo tukirianira, ni tugukorwo tukinyuanira na atongoria aria marenda gukorwo magiturora maundu maitu kuria kirima-ini. And I've told them that I'm looking for partners, not followers, in the mountain. And I'm sure because that partnership, we know, produced independence, for the independence of this country. And that partnership will liberate this country. Guku Odinga akihinyiriria ri na cioneki njega kuri muingi wa gitaru giki gia gatagati wa bururi makiria hari kugacirithia biacara cia undu umwe na tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Mihang'o ya kuiyukia unyiti mbaru wa gitaru giki ironeka guthii na mbere kwihiriria muthenya thutha wa ungi. Guku atongoria aria marenda gugatongoria bururi uyu thutha wa President Uhuru Kenyatta matanyite kumatha kura cia gitaru giki gia gatagati wa bururi. Kirivotera Kameme TV, Jitego Mora, Wagunya.